Ikereka ria mwisho ria guthingatithia mawatho meru ma kuramata urimi na thuguri ya miraa bururi-ini maria macabithirio ni Minista wa urimi Mithika Linturi mwisho-ini wa mweri wa gatatu mwaka uyu makambiriria kurutithio wira Jumamothi yukite. Mawatho ma uramati wa miraa makoretwo makirutithio wira kuma macabithio tiga tu marihi matiganite na igoti ria wendia wa miraa nja ya bururi. Akiaria gicigo-ini kia ubunge kia Mburi kaunti-ini ya Meru mweri-ini wa kana, President Ruto aniriire mawatho maya ni mekwagirithia urimi wa miraa na gucokeria arimi gitio kia wira wao. Hiyo sheria itaondoa sasa ile malipo nyingi ambayo inaharibu bei ya miraa na kuweka duni ile pesa inafikia wakulima. Tukiondoa hizo levies, tuondoe hizo fees, biashara ya miraa itasonga mbele. Kwambiriria tariki 1 mweri wa mugwanja endia a miraa nja ya bururi marivataranagia kurihira license ya wendia uyu iria ireheanagwo thutha wa marihi ma ciringi 20,000. License ino ireruhagio na ciringi 10,000. Hamwe na marihi macio kuheo marua ma kwendia miraa nja ya bururi, endia mareheagwo marua thutha wa kurihira ciringi 4,000 na marua maya marihuthikaga gwa thikũ 2 tu. Iguru ria uguo endia maririhagira miraa yao igoti ria ciringi 3 hari o kiro mbere ya miraa yo yumite nja ya itoka cia Kenya. Marihi maya maririhagwo kuri ruhonge rwa mimera na irio AFA ruya rurekereirie notithi ino. Na waria mararehe miraa kuma nja ya bururi marihuragia license cia thogora ino na ciringi 50,000 na kweruhia license icio na ciringi 30,000. Marua ma kurehe miraa na indo iria ithondekagwo kumana na miraa maririhagio ciringi 6,000 na marihuthikaga gwa thikũ 2 tu. Aya nao maririhagira miraa ino igoti ria ciringi 6 hari o kiro. Aria mataririhaga magoti maya maritaragirwo thiri na maririhaga hamwe na faini ya gicunji kia 5 hari 100 kia muigana wa thiri uria marikoragwo naguo. Marihi maya mariunganagio ni ruhonge rwa irio na mimera AFA. Na wakui a miraa kuma migunda-ini nginya ituri itiganite hamwe nacio iharo-ini cia ndege maririhagira ukui uyu kuringana na kiro cia miraa iria makuite. Aria marakua kiro 1 nginya kiro 1,500 maririhaga ciringi 5,000. Riri aria marakua kiro 1,500 kinya kiro 2,500 maririhaga ciringi 7,500 na waria marakua makiria ya kiro 2,500 maririhaga ciringi 10,000. Niguo kwendia miraa nja ya bururi mundu arabatarania gukorwo ahetwo marua na andikithie namba cia license, andikithie uritu wa miraa, kambuni iria arahuthira, kihumo kia miraa yo na bururi uria yerekeirio, muthenya wa wendia hamwe na muguri na thogora wa miraa iyo. Ikinya riri ririgirirwo kuongerera magoti maria thirikari irongania riri wendia wa miraa ucokereirie bururi-ini wa Shumari. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.